What is submission? Generally, uria mutumia arerwo be submissive. Ni atia turerwo twike. Ngiciria ũhoro wa submissiveness kana gũtuĩka submit nĩ nyonaga nĩ rĩ misuse-agwo. But to me rĩminaga kwĩnyihia, gwathĩka, ona kwenda, gũtungata, kũnyitĩrĩra, tondũ at the back of our minds nĩ tũkoragwo tũĩ Ngai atũmbire tũrĩ ateithia. Submission rĩ ĩũkaga automatically mutumia endwo na amenyererwo na arorwo wega na athakario. Rĩatirĩ mũini waugire mutumia ngatha aigagwo wega akanora gathakara. Yes. Nĩguo. Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ gũcagũra channel ya metha ya Kagoni na gũcagũra tabarĩra ya The Marriage Coach. Gĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Monica Kagoni na tabarĩra itũ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũtaarani ũmwe ũĩ na njũĩ wendete etagwo wa kĩama, nĩwe tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria nake mũthenya wa ũmũthĩ. No mbere ya ngwĩrĩte topic ĩrĩa tũrarĩrĩria, twambe tũcokerie kambuni ya AMG Realtors ngatho nĩ gũtũnyita guoko na nĩ maramũmenyithia the latest project ĩrĩa ĩkuo kwa ihinda rĩrĩ nĩ kũrĩa mwena wa Nakuru, project tureta The Nest Nakuru. Ici nĩ broti cia 50 by 100 ci barabara-inĩ ya Eldoret ya Nakuru gũthiĩ Eldoret, na tũraria ũhoro wa ta ndagĩka 10 tu kuma Nakuru town gũthiĩ nginyagia harĩa broti cirĩ. Angĩkorwo nĩ ũĩ mũgũnda ũrĩa ũĩkaine ta Gĩceha Farm, then The Nest Nakuru ĩriganĩtie na mũgũnda ũcio. Nĩ kũndũ kwega, kwĩna thitima, kwĩna maĩ, kwĩna barabara cia rami, gũtirĩ handũ ũrahutania na ndoro ũkĩingĩra project-inĩ ĩno, na nĩ ũndũ wa kwĩbukĩra project yaku thĩinĩ wa city ĩrĩa ĩrakũra na rate nene mũno, ũkwaranĩria na Martin na namba ĩno tũkũhete haha ũguo. Na ũkũnjĩtĩkĩria nyite ũgeni wa kĩama. Karibu sana wa kĩama. Asante sana Monica. Na nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarĩria o rĩngĩ na nyambe nguhe feedback. Andũ othe jumla nĩ marakenio nĩ ũtaarani waku. Kwĩ arĩa tũrehaga makauga ũyũ nĩ enderera athuri, ũyũ nĩ enderera atumia, no we kũratuĩka nĩ ũrarora maũndũ na mĩena yerĩ. Thank God. So asante sana wa kĩama. Na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, no nyende twarĩrĩrie o maũndũ ma kĩhiko of course, na no nyende twarĩrĩrie ũhoro wa rĩathani tũheagwo nĩ Ngai kĩrĩkanĩro-inĩ. Mũtumia akerwo atĩrĩrĩ athikagĩre mũthuriwe, na mũthuri rĩ akerwo endage mũtumia wake. Rĩrĩa tũreka ũhiki rĩ, mũtumia ehĩtaga akauga nĩ ndĩgwathĩkagĩra na ngũtĩage. Ndageragia gwetherera kiugo gĩa Gĩkũyũ kĩngĩruta kiugo gĩa Gĩthũngũ submission, ũhoro wĩgiĩ submission. Na hihi tũkĩambĩrĩria na submission tondũ mũtumia ndĩyende hanini. Rĩmwe mũtumia nĩ harigaga nĩ rĩ submission ĩtigaga gũtuĩka submission ĩgatuĩka ũkombo kana ĩgatuĩka ũrimũ. Na ngĩũria ũguo ngũheana example. Rĩrĩa ndathiĩ gũthũkũma rĩ, ndarĩhwo mũcara wakwa rĩ, ndaũkua na kĩbeti, ndarehera mũthuri, ndamũigĩrĩra metha-inĩ, ndamwĩra rĩu we ithe wa ng'ania niwe mwene mũciĩ yothe, head of the home, icio mbeca ciakwa. Nĩ submission nĩ kĩ twambĩrĩria hau. Ciake itirĩho, nĩ cia mũtumia tondũ mũtumia nĩ wagĩrĩirwo kũrĩ submissive. Ũcio nĩ ũrimũ. Haya, rĩu makĩama rĩ, what is submission? Generally, ũrĩa mũtumia arerwo be submissive, nĩ atĩa turerwo twĩke? Ngĩciria ũhoro wa submissiveness kana gũtuĩka gũsubmit nĩ nyonaga nĩ rĩ misuse-agwo. But to me rĩminaga kwĩnyihia, gwathĩka, ona kwenda, gũtungata, kũnyitĩrĩra, tondũ at the back of our minds nĩ tũkoragwo tũĩ Ngai atũmbire tũrĩ ateithia. Koguo rĩ ũgĩteithia wĩnyihĩtie nĩ ũndũ mwega mũno. Ũgĩteithia wathĩkĩte nĩ ũndũ mwega mũno. No nĩ rĩ misuse-agwo rĩgatũma atumia mahane ngombo.
na nderitwo ke ona Ngai mwene ndaugire let us make him a slave augire ni tumumbire muteithia meaning maundu mau muthuri areka mateithanagia na mutumia wake no mbere ya submission ri Monica ri hari uria nake muthuri eritwo na ni wauga koguo ni tuwi indo ici cieri cingitwarana wendo muthuri anyende na ni submit muthuri eritwa muthuri ri muthuri ndo meyugithagia ate njiritwo ngwende na ni ngwendaga ndirakwira ngithoma Ephesians 5 wendo niki wambiriria u 25 uiguaga heragwo ati muthuri ende mutumia toria Kristo endete kanitha Kristo endete kanitha to what extent kwirutira nginya agakwira no thuri arengi twina no merutira makwire atumia it is vice versa atumia niyo marakwira thuri na riu ndawire hindi ngiatiriri when you undo the will of God mutire page imwe na Ngai ningienda andu o mundu anyite hake tondu uria wirirwa nyende na ma muthuri anginyenda kwanza ritwa atiriri ona muthakari uria Kristo athakaragia kanitha na muthambie toria Kristo athambirie kanitha koguo haha to kwenda kwina guthambia kwina guthakaria kwina kwenda maundu macio matatu muthuri angimahuthira nake mutumia unconditionally ukuona mbiriria gusubmit na gusubmit ri ni kugwathika kwinyihia ni kunywa gacai nguhe gacai iyo no submission gukira riria muthuri ebafu agakorwo pakite tukuo twake hau iyo no submission na ndana kwira it came automatically ni undu uria nake wayarokite acugitio kiande ni kinyama na murari aciana na murakena it is two way no riu gwathukire tondu Monica muthuri ehereire muthako agitiga mutumia wakiama ngurenge hanini ri hindi ri orauga muthuri ende mutumia wake exactly niki wendo niki agirirwo ni gukorwa agikata ni wagweta horo wigie ni ararehire nyama kwi athuri maugaga atiri niki tamaheaga no bado mutumia ucio ri ndaiganirite thiini wa kihiko kiu ringi muthuri uyu ndonekaga no ndakaga kuriha nyumba mbeca icio ni egutuma cia bithi ni egutuma no nyumba iyo ndonekaga no ri akauga niki magite exactly wendo niki ni atia muthuri onanagia ni endete mutumia wake tariu gikombe giki ri iti githaka tondu uria wake githondekire athondekire githaka kigurwo giikare mucii na giikara mucii kiigagwo haria gakabati wega kimenyereirwo ona giathambio ni kihuragwo ingenda wendo woyo uguo wa muthuri that ni endaga mutumia ki affection muthenya uria ngitwari ha twaugire na bemwe ya mutumia ni affection ungionia mutumia wendo na affection to kumuhold ona ukimuhold na icoka no wega akaigwe secure ona kumupeki ukihatuka no wendo ona kumurehera gakuo no uronania wendo no ukamumenyagirira ati ona kiroka murie ko taraigwa wega andu aragutura ucio no wendo no kuri angiona igwa mutumia ni arario ni mutwe ndagika 5 igithira guku tutikuriaga tondu andu ni marario ni mutwe ucio ti wendo na uririkana erirwo ni we head ta Kristo ni kiekaga arutwa Jesu menake maigwa me secure Christ is security. He was a provider. He was a caretaker. Ali mumenyereri. Uguo niguo mundurume arendwo. Amenyerere mutumia. Amenyerere ciana. Ama providere atuike security yao. Na ndakora Monica guthie micii mogakora githuri gikomire thaa imwe. Iyo ni security. Na giru kuhinga ihingo, ahingurire ngui, one ngui ni irite. No kiri uri kiuragie. Akamau, ngui cio ni irire. Ucio ni Kristo. He is not the head. He is an AOB there. Niwe wituite ETC.
no ahinga hingo nyumba we nyumba tu uriri akomire mwahuna na no uroria kana ihingo ni ihingi aha mutumia ni athirika thiini no agakiona atiriri ndatiga kihingo guo ri mikora ni go agathi akahinga na reke ngwire athuri mahuthire giki tondu atumia manombirwo hau kihingo-ini makihinga kihingo one thing leads to another uyu urakoma thaa imwe na ndara provide na ndareka undu ri wecia kuria mbere parliament ni ku areka undu asa ucio ni mundu almost mboga na ithu atumia twendete kwendwo na kwendwo extendaga nginya kuria bed manyita riu koguo andu marore two-way gwende nguhe security go provide na nie nginya ngihetuka ona nduka-ini nyonaga cati ngagwiciria ngacururia ngagura ni uri ohanire the head ndahetukira handu harendio tuai ngakunywa tutatu tondu na waya matioi kugura ni maikaraga nayo nginya mwaka riu ugakorwo uhigite no ni undu wa kwaga kwenda mutumia ri uiguaga uga ni aikare nayo amugurira riria gathira mukungutu sawa sawa koguo it is two way submission ri iukaga automatically mutumia endwo na amenyererwo na arorwo wega na thakario ni atire muini waugire mutumia ngatha aigagwo wega akanora athakara yes niguo by the way ucio muthuri ucio ndenda kuire psychology yao ni kuona kindu kiega muthuri urorete mutumia wake ni akenaga muno ona mekwaya-ini ri augaga no that from the head niwe my wife ito ni amugurire gakuo karainio haria akakoro gekega you see yeah okay so wakiama when does submission etwikaga ukomboka na urimu riu ni te ugire oke na mbeca aigire muthe hau amwire ke ni ona ndana muteithia tondu ona riu muthe ni ambiria gwiciria ni ateithika ndoe matina ikara thi ma plan kumune no umune muiguanire tondu angiriko mwina project iri can you stop not giving no ndungiuko murekanirie ona ni wa mutuma ona kairitu aronete gathaka gakamurema ni aguthi gukona nacio no arehe githina kiu ngai ndendaga irimu riu hau ahuthira urimu agejetia na hinya agwitie na hinya no urathukumire athuri nao ni metue wega by the way atumia mahuragirwo misara yao ni waga kunia no kahurwo na haria niwe wehitite ngwendage ni ndikwendaga na ngumenyagirire ni ndakuna indo ciakwa ciothe ni ndakwinengera na riu arenda neo ndirakwira irio thukumire and doing the will of God ona ti mutumia upanishaga muthuri ucio ni Ngai koguo acio maigagirira angiona makineagwo agathia mundu ura atemangitwo guku maitho uthio wothe mukurwe-ini ri njiguaga ati okire anengerwo ngiri akagure dawa ya mbogari akinywa 750 ayuka agikaniria mama 250 na ndikwenda wana na ndikaririo ithe ndagitura turirwo ni aturirwo ageragia kwiyaririria sikuvigwo ni kujibichiwo no provokire mutumia niwe na no igwa mutumia ahurite nguo miciina ngiri we gikaiyura 250 ucoke ukanywe riu kuu tigwo behave like the head of the home no andu ni magie na kamucamanio with themselves na ni njuga andu maagie na kiugo kia Ngai ona tiga kunjuria wi muthuri aria na Ngai urore ni atia kurathi wathoma kiugo kia Ngai na nikio ona Ngai akiuga in Psalms 91 verse 15 acio manjiguaga makanjathikira manjita ndimaiguaga na ngeka uria mendaga wathikira Ngai au kwe mutumia submissive au kwe muthuri wina wendo koguo ri Ngai number 1 kuigua uria Ngai arauga wakiama tariu riria tukuona mutumia urahurwo for example urahurwo bara yake mwiri ona gatihagio na koja na ario ku
na muthuri agoka tuko ageka ati akauga de kuria ngimeri kurugitwo kuria cabaci arugirwo cabaci thaa kenda cio tuko arugirwo na mutumia mama magokira na akaruga riu hau tukinyire urimu kana twi hari hau ni kuri andu metagwo narcissists narcissist eciragia uhoro wake mwenyewe na thuri aingi ni narcissists eciragia owe me I and myself koguo nage gukiria na nimendete muno guturia ri angi ngoro na ni makenaga muno kihinyiririka it's a problem koguo ri ni njiraga mundu ungiona muthuri urenda gukuhinyiriria ni ukauga arugirwo cabaci kenda ni ukauga urehe mbeca ciothe ni ukauga even sexually they mistreat you even in bed narcissist ni mundu muru muno riu ungimenya uguo muthaithe muthia kone ndagitari kana psychologist tondu agugutesa nginya ugakua ni agwitikire na thina ti urabatara kuonwo ni ndagitari uguthi na ugi taru aria mokaga haha ri ti athuri aingi makorwo makimenya mokaku toria wirigerirwo turathi handu iguru na twathi handu hau kindu kiu turagira tukiuma kuo ni tugukorwo tuwika no iki ni ugutura kandu ugutura aingira oririe kari kuguku imwira huruka we got into a talk na mwiritu ucio tondu akiaria muthuri nginya ni aririre that guy told me tugiukaria keri I have changed no ucio ni mutumia mugi koguo ri narcissist ni ciumizaga andu ona cio citiui ni ndwaru narcissist ndakoragwo ni murwaru tondu ndu urehagwo ni environment kana inheritance nona ndanamenya ni oire koguo haria ha ukombo ri aingi mahanagi ona wike no giturwo gikayo kimwira andu kanguthe ringi aigua ngoro enorete so it's a psychological problem na andu amwe matiui uguo maugaga ni kumenwo athuire no ekoraga akimistreat mutumia ona gukuima mbeca kwi mutumia wiragwo wiciraga ni akamba akarumwo Monica no muthuri agikinya na hau agatuma ekwenda ambe uigweru abete kumuruma narcissists gikeno kiao ni riria mara inflict pain hari mundu they inflict pain. So how do I tell muthuri wakwa ni narcissist and maybe he needs help? Ungikona muthuri it is either him or the highway igo ciothe iyo ucio ni thina ona atumia ni kuri narcissist na nio maiyaga nginya thuri waretini akaruta kila kitu no riona andu akiruta amutigirie kindu kinini aiyaga ciothe agacoka akamwira kuuraire maraya thiugire no ni amenya niwe wina cio she's hurting him no ne wega agietha kuu akirutanagia miuto akirutana narcissist ni andu mendete kuona ari angi makigwa ruo na riu condition ino yoka kwanyu mutingirumirira maundu mau ma Bible murumagirira ma mundu uyu mundu tondu ni itha uri arenda kana ti uri arenda no we nginya ciana ni safaga ni narcissist wakiama ni tucoke haha wendo muthuri wendete mutumia wake ri no bane muthuri wendete mutumia wake ri no amugirie ndugucoka kuruta wira ucio uraruta ni uthiaga kiroko tene muno na ugacoka utukiirwo ni urombo wira-ini ucio uthure gutiga wira kana gukorwo ri kihiko-ini muthuri wendete mutumia wake ri no amugirie kuinukaga kwao na ndugucoka guthie kwanyu kutamenyaga ni wahikire you know kugeria tari gu control muturire wake. That is the word. Narcissist ni controller. Na niwe uturagwo kiruta wira tondu arona tora kaingi ni insecurity tondu ni ona ringi murareho na ngari ya wira-ini agambia gwiciria mwikauma wira-ini nginya hau mukwirana na ndona ngari iyo no we uma mutumia akambiria gucora uria ungitiga wira na ningi manatigithia atumia wira within a short time nao makabutwo muci ucio ukagia thina koguo ni njiraga atumia ndukuhuthira githuri use your wisdom kureka muthuri gwete ni ukumenya ndi mutumia ngatha ngumiaka na ni ukumingira
Nĩ ona no age kũingĩra aingĩ mainũkire kwa nyina. Nĩ kũrumwo. Na ngĩmĩingĩra. Ndangĩingĩra? The ego. The ego. No ũngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona mũkamwĩta dadi kana mbĩ. Nĩ tũrehe mbeca ndĩroya harĩa twagũrĩte rĩ, rĩngĩ mwagũrĩte hamwe, kana he mbeca ndĩroya gaploti karĩa tweranaga rĩ, kana ĩpĩ. Tondũ nĩ ploti nyingĩ mũno ciũrĩte nĩ ũndũ wa couples kũgũra on their own. Ũgacoka rĩngĩ ũgakua na ndwerire mũthuri. Ti mwana waku eguna nayo, ti ciana cieguna nayo. No ũkĩage gũkua, ũmĩake, no ũmũmenyithie nĩ ũgwaka. Nyonete ona athuri aingĩ magĩtũmwo tu makarore mwaka ũcio. Nyonete aingĩ makĩrwo nĩ ũgũthiĩ kũrora kũgĩra mahiga ĩ, nĩ ndatũmĩra mũndũ wa mahiga mbeca, kũu mũthi na rori. You are involving that man. Na ndaiguage belittled. Aigua ona makĩnyauga yakwa nĩ hĩndĩ rĩrenta, nĩ hĩndĩ ndĩraka rento. No ndakaga, no nĩ atindaga kũu. Me, I would like, handũ ha kwĩyamba ũkiuge wĩna mbia, na mũthuri ũcio nĩ kũbutwo abutwo. Mũthuri ũcio rĩngĩ nĩ arwarire, akĩaga mbeca. Mweranire niĩ na indo ciakwa nĩ ndakwĩnengera. Kũtangĩkĩmũnengera wĩ involve. No weka mothe wĩ wiki rĩ, biũ ona ũtakuga rĩ, nĩ ũramuonia ta useless. No ngĩmũmenya ithe ndũmũĩ, nĩ mũndũ waku ndendaga kuona ciringi hakuhĩ nĩ kũmũnyua. Ndũngĩmũne mbeca icio silently, ũmwĩraga tondũ cirarĩ thimũ-inĩ ndĩronire njikĩrie mũndũ wa rori. No ona ndũnamuonia nĩ kũmũhũthia. So he will go with the lorry agĩre mahiga. Mũndũ ũcio mũraka hamwe. Okay, so kũmũikia ngiri igĩrĩ cia gũthiĩ gũcemania na athuri ti ũrimũ. Nĩ athiĩ anyue. By the way, ũngĩenda mũthuri akene one na mbeca, mũkanda igĩrĩ akorwo nĩ anyuaga. Thiĩ ũnyue kĩrĩa ũnyuaga. Ona athiaga ugage oi mũmenye nĩ ndĩ mũndũ mũkamũtongu. Ici ndaheo nĩ mama. Ici ndaheo nĩ mama. Ndaithaga. Haya, wĩroreri ngakĩhoka nĩ wagĩa na ũtaũku ũcio. No submission na wendo na cigagĩtuĩka ciũkanagĩra hamwe mũthuri ende mũtumia. I think gũtirĩ mũndũ ũngĩcinda ũũgĩ wa Ngai akiuga mũthuri ende mũtumia wake nake mũtumia athĩkagĩre mũtumia. Ngai akĩũĩ hinya ũcio ndũĩ mwendanĩte mũno ũgĩka ũhiki. Hinya ũcio ũmbũkagia ndege rĩ, ona ĩrĩ kũrĩa nĩguo. Ũguo mwendanĩte ona gũke kĩ. Na nĩho ndakwĩrire ona ũngĩmenya hena mũirĩtu wĩhana ũrahana ta marendana ona botige mbara. Nĩ anjugaga nĩ kũrora. Akoenjete gacuĩrĩ thiĩ ndĩkagũithio nani gakwa. Yes. Njuke njikare square. Ĩni. Handũ ha gũthiĩ ũkĩrumane rĩ, ndũrone nĩkĩ kĩu mũthuri waku ekaga atĩ onete tondũ o nĩ mwenda njerũ. Na rĩngĩ no kanyamũ kanini aronire different from you. Yeah. Na sana matiumagaraga tondũ ũraruga. Matiumagaraga tondũ ũrahũra nguo. Oni mwenda njerũ na nĩ ndakwĩrire. No ngĩhoya that spirit you go. The spirit of lust. Nĩ kuma gwaku. Na arĩonaga o we. Okay, haya.